Munini wa President Rigathi Gachagua anyitanĩire na President Paul Kagame wa Rwanda na Hage Gingo wa Namibia kũhingũra kĩgomano gĩa thikũ ithatũ kĩa ayuthi a mabũrũri ma Afrika kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ mũnene wa Kigali, Rwanda mwaka wa 10 kĩrũmanĩrĩrio. Youth Connect has become a powerhouse bringing together thousands of young people every year to contribute solutions and learn from each other. Ndumiriri-inĩ yake Gachagua augĩte ayuthi a mĩaka ya gatagatĩ ka 18 na 35 nĩo aingĩ mabũrũri-inĩ ma Afrika na ũguo marĩ na ũhoti wa gũtigĩrĩra mũgambo wao nĩ waiguĩka, akĩongerera atĩ a Kenya nĩ mahete ayuthi mĩeke ona bunge-inĩ kũrĩa abunge 33 marĩ mĩaka-inĩ ĩno ya ayuthi. I want to challenge the youth of Africa. Take your rightful place in the decision-making table. Where all decisions are made, let the youth be represented, and in a very big way, so that your voice can be loud and your voice can count. Youth Connect helps us to tell these success stories, get to know each other better, and build solidarity. Africa is not a continent of problems. Atongoria merĩte ayuthi no mahote kũrehe mogarũrũku makĩhũthĩra iheo na ũgĩ ũrĩa marĩ naguo. This is a creative age. This is a tech age. This is a creative age. This is the innovative age. The leaders of this age are the young people of Africa. And please, don't shy away from responsibility. Don't shy away from responsibility. This continent depends on you. You have the ideas. Begin by not doubting yourself. Try to overcome that. And ultimately, you, your family, your country, and our continent will be better off for it. Munini wa President ũrĩa umagarĩtio nĩ abunge 12 arĩa nĩ ayuthi kuma bunge-inĩ ya bũrũri na ona ya Senate, oho nĩ ũrĩtie atongoria a mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika marĩmire thayũ mabũrũri-inĩ mao na gĩtarũ-inĩ gĩkĩ nĩguo ayuthi mone gwa gũtheremera. It is not possible if those of us who have been given an opportunity to lead do not create the right political stability and environment to allow them to prevail. You have ideas on how to trade more effectively, build stronger health systems, combat climate change, reduce inequality, and much more. We therefore have a duty to listen. Kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa kĩratirihwo Jumamothi ĩno kĩgucĩrĩirie ayuthi makĩria 9,000 kuma mabũrũri 33 ma Afrika, na mwaka ũkĩte Kenya nĩyo ĩkanyita ũgeni kĩgomano gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.